Unyuguku wa matunda na mubangire wamo ni undu umwe ugucagiriria aguri a matunda rĩenderio-inĩ rĩa Sami Maina uria aingi moita wa githomo. Otonjoria aingi Maina agatariria hatiho ambĩrĩirie no anageria kĩara gĩake maũndũ-inĩ matiganĩte no muthia akĩrigĩrĩria wendia-inĩ wa matunda. Wĩra ndambire wa kahinda tondu wa mbere ndoka ndaga wĩra ndambire kũhe wĩra wa kwendia matunda. Nĩ mũthuri ũrĩa ndakorire akĩnyita guoko akĩnyonia kwendia matunda. So hĩndĩ ĩrĩa twacokire gũtigana na niĩ ngĩkĩona nĩ wega biacara ti njũru ndutage ya indo cia kũrĩa. Tondũ ndendetie nguo mbere ĩyo kuona nguo itirathiĩ wega ta biacara ya matunda tondũ biacara ya matunda kũrĩa no nginya andũ marĩ o mũthenya no nguo to nginya mekĩre o mũthenya. Ũteti ũkoneka gũkorwo na itemi inene harĩ wonjoria wothe na Maina agatarĩria ũrĩa ũteti ũrahutirie biacara yake harĩ mwaka ũyũ. Januari nĩ ũkĩambĩrĩria Januari na mweri wa ĩrĩ kũu kwarĩ kwega. No katika kati ya ici ciaca ciambĩrĩria wĩra nĩ woka thĩ o rĩmwe biũ na warehe thĩna no tũrakĩrĩmagio na kũhana ũguo nĩ ũndũ wa ciaca tondũ andũ angĩ rĩngĩ maretigĩra mũndũ na wasiwasi cia tension cia ũrĩa kũrathiĩ ithurano na kĩ rĩu wĩra wothe gacoka thĩ tondũ biacara matũre biacara ciothe nĩ irakoretwo ciĩ thĩ. Kumana na kĩo gĩake gĩa kũroka ndũnyũ ikĩgera thaa 11 rũcinĩ Maina agatarĩria bata wa kwĩrutanĩria nĩ amu kĩgũta nĩ kĩrume. Kiugo kĩrĩa tũkĩre tene nĩ tondũ na nyoni yũkagĩra tene yokĩra nake Ngai akamĩrathima ĩkona gĩakũra na yothe mũgũkĩra tene noguo nake Ngai agĩkũrathima mũtirĩndĩ gũkĩra tene we ũkĩra tene coka mũhana na mũndũ ũkĩrire thaa 7 mũtingĩhana na Ngai ndangĩtĩkĩra mũiganane. Na hihi wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo na mathĩna o mothe. Biacara yothe nĩkĩo ĩtagwo biacara nĩ ĩrĩ faida na ona kumwe nĩ gĩthiaga tondũ tarĩa gũkirĩte gũkorwo hathara tondũ nĩ gũthiĩ kwendia matunda matunda wa kwendia ũrĩa ũkwexpectete kwendia kana wendia wakorwo wĩ thĩ kũigana rĩngĩ na rĩrĩa nĩ mabĩtagwo mũno nĩ rĩera kana rĩngĩ magathi makaga nĩ shortage yamo ya kuoneka nĩ yũkaga thĩ. Mbeũ njĩthĩ marĩ o aingĩ mũno ndari-inĩ ya Kenya makaheo kiugo kĩa ũtari. Wambĩrĩria ũndũ rĩ na wĩkĩre interest yothe yaku ya ngoro hau rĩ no at the end of the day wamenyera ũndũ nĩ ũgũkatĩ nĩ ũkuona nĩ werũgamia koguo mbeũ njĩthĩ no ndĩmere kaũndũ karĩa ũngĩambĩrĩria kanini ona kana kanini tani rĩrĩa ndendagia nguo ndambĩtie na gacibu tu ka packet kamwe ka gacibu enda survive nako. Wĩra nĩ wĩra bata nĩ kĩrĩa mũndũ arona kumana na wĩra ũrĩa araruta na nĩkĩo Maina arokaga wĩra-inĩ wake wa kwendia matunda o rũcinĩ na nĩgetha mũthia wa mũthenya akona umithio ũrĩa mũteithagia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.